ũmũthĩ rĩtiuma icera rĩa kawaida rĩa gavana wa Nairobi Mike Sonko thibitarĩ-inĩ wa Pumwani kuona nĩ kũhithũkĩra hithũkĩire thibitarĩ ũcio na kũrĩa acokire gũkora mĩĩrĩ ya ciana cia ngenge 12 ĩkuĩte na njĩra ĩrĩ kĩriga negekĩrwo makatoni-inĩ. Do not report on time, eh? Ama they don't come for this. They don't even come to work. Consultants, eh? They come. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere thibitarĩ ũyũ gũkorwo na icanjama itiganĩte na gĩica ikuhĩ harĩ mwana ũrĩa waiyĩtwo na gwĩkĩrwo mũhuko-inĩ no akĩhonokio nĩ mũrangĩri ũmwe. Arĩa Sonko arũgamĩtie wĩra nĩ hamwe na Dr. Catherine Mutinda ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene thibitarĩ-inĩ ũyũ, Zadok Angaya mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o thibitarĩ-inĩ ũyũ, Dr. James Kamau mũtaaramu wa mĩrimũ ya atumia ũrĩa ũgũbatiĩ gũkorwo wĩra ũmũthĩ. I'm here to solve these issues once and for all. Atatũ aya mahetwo thikũ 14 makorwo maheanĩte gĩtũmi gĩa kĩrĩa kĩngĩgiria kwaga kũherithio. Ihinda-inĩ rĩu Sonko nĩ amũrire bodi ĩrĩa gũtongorio nĩ Anne Waceke nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o thibitarĩ-inĩ ũyũ ndĩgũtharara na ningĩ bodi ĩyo ĩkorwo ĩkĩgathĩka mĩtaratara mĩgacĩru. So they are all working the machines now. Why are they being shut down, the machines? Why? Huh? Is there any problem? Is there any technical problem? It works. Can you give us permission to speak? Yeah. Igũrũ rĩa ũguo, Sonko nĩ amũrire Dr. Simon Mweke kũrũgamĩrĩra ithenya rĩa Dr. Catherine Mutinda na oho atha abithaa mũnene hamwe na minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nairobi gũtabarĩra na gũtigĩrĩra motungata nĩ marathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire thibitarĩ-inĩ ũyũ. So why the babies are in the incubators? Florence Wanjiku nĩ ũmwe wa mũrwaru thibitarĩ-inĩ ũyũ na ũrĩa ũtarĩirie kuma oke thibitarĩ-inĩ ũyũ mũthenya wa ira gũtirĩ ndagĩtarĩ ũrũmbũyanĩtie nake. Amechukua cash. Wapi risiti yake wewe? I used my M-Pesa. Kwa nini mnawalipisha na hii pesa mnarifundiwa na serikali? Wewe administrator kwa wapi? Why are you charging our mama and NHIF? Now this is Linda Mama card. Yes. Icera rĩa Sonko thibitarĩ-inĩ ũyũ rĩũkĩte thutha wa mũtumia ũmwe kũmũhũrĩra thimũ na ũrĩa worirwo nĩ mwana wake arĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩ ũndũ wa arigitani kwaga kĩharĩro. Started working. Jacob, are they working now? Not. Because the information I have here from one of the mothers who just delivered, she lost her baby. Sonko nĩ augĩte thirikari yake nĩ kwandĩka wĩra arigitani 50 na arĩa megũkorwo makĩiyũria mathenya thibitarĩ-inĩ cia thirikari ya kaunti ya Nairobi. Kwa nini unaniambia ni moja? Kuna mtu alisema ni moja sio moja. No, don't play with me. Nikuja hapa niko na information ya wananchi. The assistant chief nurse ndiye amesema. Sonko nĩ andĩkithĩtie riboti ĩno ceceni-inĩ ya borithi ya Bangainĩ na rĩu ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo. How many are these? Yo, kwa nini unacheza na mimi? Mimi ni mtoto wako. Mheshimiwa Gavana. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.